no ya timia kufurine ya maendeleo ya wanawake ni makomithetie kiria maugite ni utiti uri ukoretwo gitwarithio na mbere guku fururine wa njikanirio ya miario. Makiaria hede ya mushamanio wa umwena wa thagana mwikarire giti wa ngwataniro Rahab Mwikali augite no ginyagia tongoria maheane itio wabici-ini ya mutongoria wa bururi itio akiuga marakorwo makirehe bica njuru muingi-ini hinde iria kuraikanirio ireme. Umechemsha mzuri alafu natuma mtoto ende ulete. Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na wakĩrĩria bũrũri-inĩ ngwatanĩro ya atumia a maendeleo wanawake nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia ũteti wa irumi na njikanĩrio ya mĩario makiuga no icũngĩrĩrie ngahĩha. Hĩndĩ ya mũcemanio wao mwena wa thagana mũikari gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Rahab Mwikali augĩte atongoria makoretwo makĩrehe mbica njũru kũrĩ Akenya rĩrĩa maraumana na kwaganĩra itĩo. Sisi tunaomba utulivu kwa nchi. We were here calling for the same and we keep on saying the same. Tunaomba heshima kwa nchi. Watu waheshimiane. Watu waheshimiane kwa sababu hii maneno, our children are hearing this. Our grandchildren are hearing all these stories every day. Sometimes we come to a holiday time and everything is on TV. Sisi tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. Wacha tuheshimiane. Mwikari akinyĩrĩria ati no nginya wabici ya mũtongoria wa bũrũri heo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire agĩũkĩrĩra atongoria makoretwo makĩmũtũngia mĩrũmi ũndũ ũyũ ũrarehe mbica njũru kũrĩ ciana. Serikali iheshimiwe. You can only have one president at a time. It is not good not to respect the office of the president. It is not good not to respect the office of the deputy president. It is also not good not to respect the seniors in opposition. We are Kenyans. We are brothers and we are sisters. Mogeri ati kuri na miaka iri mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 na uguo atongoria mahorerio ũteti kwa ihinda rĩrĩ na mambe matungatĩra mũingĩ. Tuheshimiane. 2027 will find us, and when it finds us, Kenyans will make a decision. You can only have one opposition like we have like now. Pia waheshimiwa na wao. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa biacara nini Susan Mageni nĩaneire kũgacĩrithio kwa mũbango wa ũtungata wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa SHA ũrĩa kũnyitanĩra na tabarĩra ya kĩgĩna kĩa ngombo kĩa hasũra mũingĩ ũgakomba na kũrĩha SHA. We now going to integrate insurance premium financing. Tunataka kuanzisha ile loan ya SHA kwa Hustler Fund. Mnasikia? Sasa tutazindua, ukitaka uko wewe ni mtu wa Hustler Fund, limit yako sasa kuna watu wako na over 150,000 limit, kuna wenye wako 1,000, kuna wenye wako 10,000. Kama ulipe kwa mwaka 10,000, unakuja Hustler Fund, we annualize your limit, we give you, tunalipa sasa wewe uende hospitali vizuri bila kusumbuliwa, unalipanga polepo. Ngwatanĩro ĩno ya maendeleo wanawake nĩ itacokete ikinya rĩa kwambĩrĩria sako yao ĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũkũria atumia kĩwonjoria. Handũ-inĩ ha GTN TV rĩtwa rĩakwa nĩ Amos Kamenyi.